no ni maraugire Waya smart ni agikiye smart no walking style ni awanda huhu iyo comment no ndimionete we uranjiririo uguo no ati ndatembea ni ndirojwa video gitembea ngithi aria mbere gutinia keki ati ako smart la king walking style ni kama ya wanda huhu no wega Ngai niwe wanyumbire na muhiane wake muhianire wake wanyona ukona Ngai comment ciothe gutiri kindu mundu no wega andu marutire uhoro wa kurumanaga ni imagine mundu akijira ati ndiratembea uguo tetambata kiengi manere itajira manere gitari kujira ni forehead nene na nie die nderumira mundu nie nderumira mundu Ndodi raburi ati haraite boko aya na meroni ndiramwonire ndauga ati Ngai no ande manuka kuja video kiato yale na Gideon buti ati Gideon buta na kakisu akuria komurendire marega gwikira nguo aracomokire nayo riu akiuga ati komuredi ni turetwa ciange meko na twina uniform aria koria na weika ya ndeithĩtie uguo ucio ni mwana witu ndakahurwo ona korwo ni anehitha ida tukwendete uguo tu balance maundu invest ora mundu uyu ekaga ti moru ti moru tondu mari okuo andu othe muti mundu tekaga uguo kogi ona kanja ni akiraga handu ika ona muono kuo uguo kaigatiriri ndio andu makiuga ati muti ati hakona mwago ati muno ndakugeithia murori wakwa njoke kunyita ogeni thini wa tabarita ya muthenya umuthi ni meko wako ni tinamba korwo kigacira thini wa maundu maria mothe ukoretwo ugikana kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njitwo Ngugi wa Karanja MC mumbui wa Baria Marigo uranyamukire mekwe kumagia Golden Palm na Golden Palm ni kundu kwegwe kuhuruke na family na arata aku ni kundu guthaka muno na ngwira muthenya umwe goka guku one maundu maria tukwiraga ni kundu kwa bata muno tukurehagira tabarira cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe tukurehagira maundu maritu andu moko makira thini wa uturo kwina andu angi moka Kwiiturura guku kwina andu angi moka ukena guku na kwina andu angi moka kuruta ma stress mao kiu niki gitumaga twitwo the Morio family the only family with the positive vibes so ya mundu mweke wa kwiyaria Kwiiturura na mundu akayana rugano rwake kuringana uria ngiona kwagirire na tugacokia ngatho cia manya muno wega tukurikene andu metagwo phone please Kenya marakora ni hinda riaku ria kwa upgrade thimu yaku kana imagine andu ramendagia thimu iria ciothe legit thiini wa bũrũri witũ wa Kenya metagwo phone please ungienda kwa upgrade thimu yaku thigwa phone please na mena indo icio ciothe na njira njega no gure speaker cia bluetooth no gure indo cia gaming no gure indo ciothe tablet cia ciana wathigwa phone please maundu macio mothe ni marikitie gukorwo magitwarwo na njira njega tau no tware thimu yaku wongerere mbeca nini unengerwo thimu ingi njeru iyo no itagwo upgrade wathi gwa phone please itikira guteng'ania hinya muno netwe na branch njeru itagwo phone kia thimu yaku igithuka earpiece mouthpiece kana ni diagnosis wathi gwa phone please ni ukorwo kiriro maundu macio mothe na njira njega nigetha at least ukorwo kimenya ati thimu yaku ni gukorwo njega itikira gukorwo kihura ugithi kuria gwa phone please ugithi kuria thiini wa Nairobi Moi Avenue uthie Bazaar House fast floor ni ukorwo kimakora ku uguo nigetha magoikie mbere na maundu maku mothe ni megutuika sote na ningi tora hingurire branch njeru na kuiguithania na andu ati riu kambuni no cinyitane muthigo wa phone please na andu aku ma supply ro thimu ni phone please na njira njega na maundu mothe ni megutuika maukoro makigacira na tugacokia ngatho cia manyama ni tondu wa wendo waku ningi ni wega ngurikenia andu betagwo Mavo Hill Safaris marakure hinda riu ni kinyu ria kumagara na twina twamberia gutangatha thabari twenayo mwisho-ini wa mweri wa August haria tuko tugithie agikoni ukwenda gutujoin na bitikira utwana hamwe na ithuĩ riu ni tura thabari thikũ ithatu cia guthi kuria Masai Mara nigetha tuthi tuko tukiona kundu ngurani kwina accommodation ni tuguthi ku twikare thikũ ithatu ni tuguthi ku na van ukionaga nyamu cia mithemba oro yothe indo ciothe cia kuria na cia kunywa maundu macio mothe ni matuikite sote na ni njui tuko twikwira uhoro mwega wi hau na ni ukwenda kunyitana hamwe na ithuĩ nigetha tuko tukinyita na Mavo Hills tikira ukoro kihura namba cia Mavo Hills hau no naga ngurikenia ati Mavo Hills matigutwaraga Masai Mara ni magutwaraga Dubai ni magutwaraga kundu gwitagwo Mombasa ni magutwaraga kundu Nairobi kundu guothe kundu ngurani kuria ngenda gucera Mavo Hills meho nigetha magutirithie nigetha ukoro gicera kundu ngurani na ikono kwenda kunyitana hamwe na ithu ta Morio family tugithie thiini wa August mwisho-ini etikira gutujoina ni juntura wikira post hau uguo nigetha ukorwo kihura thimu nigetha ugakorwo wi party ya tugathie nao kundu gwitagwo Masai Mara ugatwana hamwe na ithu na njira njega gakunyita ogani thiini wa tabarita ya muthenya umuthi. Thank you very much ugacokia ngatho cia mwanya muno
The birthday girl is here. Happy birthday. Thank you so much. Nukini hagi. Karaja. Birthday. Kumateka birthday guthera matching ndiye kandu na iratu. Sine imwe wa iria ndirare imo ni andu indi birthday. Ndiguthera. Naguo kai mubuto naguo riki weka. Naguo ndareheirwo hindi ya birthday ndauga ati maica to maya. Mwira ni maica to maya. Kai uragikena atia? Ndiraigua ngenete muno ni undu wa favor ya Ngai. You look gorgeous. Thank you so much. Nuga wega. Uranuga wega biũ. Ni Ngai. Gaka ni kega gaka. Tigana nako kahorere hau. Tigana nako. Yes, ndigwa ngeneire Ngai muno ona ni undu wa kuhe mwaka ungi wa kirathimo. Ona ingiaga maundu manene ri na ndina ugima wa mwiri ri iki kingi ndirenda. Bakaraja. Niki giatumocerwo ni guko muthi. Nie reke ngwire atiriri twaria ni nguka ri. Ndaire itarite ni undu ndiriaga gacapa. Niki ati ngimetinde kuwikirite mwiri. Ndienda igati. Bathe ureducete. Reducete biũ tondu ndatiganie na sapani wa Karaja. Riu nie ri ndaruga. Kiroko njukigio thinacara ni ng'aragu. Nie naigua ndikuriania muno ningi ni tumatumbi twa gutherukio na tukambi. Ndari ari ndekomera na ndethapa njetereire twakanja huri nie ndakoma. Nie kai ndakiigua ro riu hurite thimu kenda kuguruka no ndariuka. Nie nguoya mundu ucio ri andiria ri. Asa ndingi ndakwira giathi giaku ndingitira tondu rugamana ndigana koigana mwiroreri. Hey, you look smart. Thank you so much. Turatutu ni twega by the way. Ndirwo ni muiritu ngwitwo Joani twa birthday. Na ni ndiona ni therete. Ni therete by the way. Then hena combination ino neno na gaka ko tarona. Ndaikai ko machi kuma. Teka tugakona tunyamu turia tungi twa mwena andu amwe no ri ungi. Ndingetia tenere ini boga nawe. Thiinibo mwana ucio ndithie wagu. We ndugithie bwera ucio. Ndire wocio. Ndugwicujumirwo. Aya, by the way, tondu wajia kunjuria ndeto haha. Rwimbo ni wakirwo ni. Rwimbo ri, that's a beautiful song. Andu ni makoretwo makiuria ati Bakaraja akoneka rwimbo-ini rwa mugithi. Bakaraja wa makire. Andu wa makoguo. Nduri wa makoguo wa makire. Kwanja ndakorogo ndiciragia ndihe undu wekirite nginya wonire. Aya. Ndondire itura itheru. Ona ni marakorirwo makiuga ati aya twa muru tondu no kahena kahiga kange. Kai. Na umenyerete na magoti. Guku ngoda ni pamujuka na magoti. Ndwakiruritie kururia. Ni ndona gukindoro makite ngauga ati ndekugwa na ni wakanitha. Ndekugwa. Ndeguzambithia Kristo. No yo yari wambure zureke nguire ati no ainukire. Wadora guku ngakuria ati ndunjurie kiuria Bakaraja. Ukenyithaniri ukuria kiriku. Ingona nito makire. Wakire smart view. Mundu mutheru muno ingiamua. Ngua guthera Bakaraja. Kwaja kanyam kau wekirite guo gari gatui. Kari ritagwo retha. Ndekirite retha. Gacoka ngakorwo na ku mwiri tondu ndigonanagia riwa-ini ni ngo ndi mweru gwati. Ni ndakenangia mundu uria uranja wa video ngamwira concentrate tondu mweru wa guku ni kumumaki. Ndonire wa makanjira atiri reke nguikie kindu nyatherie ugwitiria no mwiri waiguire ni wathuka kiuga we ngiare kendie ndibangerie ndithire batho ndatigire mukia rwimbo ru ngithie ukiura ni twatiririo ni gutindikwo kiuga atiriri we ndikwenda ithako ria ng'ondu bethe Wanjiru wa Waya ena rwimbo rweru. Yes, rweto agent ya ona ndingikoretwo ngiandika agent ya ngoma. Ukoretwo kindi support muno. Agent ya ngoma ni kuga atia? Imagine agent ya ngoma ni kuga atiriri mundu uyu twina ndugu nake by the way ni oro wa mocio wiho twina ndugu nake no ndakenda tuonane ndenda kindu ni kundumira ndumagira no ndarenda tuonane na ni arahenia ati ni mugikuyu etagwo Mwangi na ndoi gikuyu ngagundua ndoi gikuyu ini tondu gukate ndigatiagirwo na githungu ngugi ati ni oro ati wa gikuyu
Ngakĩgũra na gĩthũngũ. No gĩambe ũnjĩta how are you babe? Yes. Rĩu ndĩragundua mũndũ kumbe ona ti Mũgĩkũyũ. To tũrĩte twarĩtie gĩthũngũ unfortunately kũu nĩcio itembeaga. Rĩu nona. Rwĩmbo rũu rwĩ harĩa YouTube. Na andũ a gũkũ by the way tondũ nĩmani-supportaga mũno mani-view. Tũthiĩ tuone rwĩmbo rũu rwĩtagwo agent ya ngoma rwĩmbo rũrũ rwa Wanjiru. Na thikũ ithano. Ndĩrapostĩtwo nginya nĩ wa Kĩrumba. Rĩu niĩ njũĩkaine nginya Rũraya. Wakanja. Tondũ rwĩmbo rwa mbere wa Kĩrumba gũposti iba ciato. Nĩ Wanjiru wa Waya. Rwĩmbo rwa mbere rũrĩa arapostirie akinya na nĩwamenya wa Kĩrumba nginya ararĩ nja. Rĩu niĩ njũĩkaine Rũraya no thimũ ndĩramũkĩra. Thimũ kwamũkĩra. Na Waya. Akaria Muso ngatho bũrũri. Amenyekanire ngongo na ngongo. Thimũ iria ndakuona kwa Mũthoni. Amenya nĩ mũrata wakwa na tuma nake. Ameraga atena no ĩndĩ twatigana no nĩngĩakũne mwarie akorwo athiĩ. Kana kamera twĩ nake haha. Ona twĩ nake haha reke arĩkie na andũ mararia nao. Ndaheo gĩtĩo. Nginya gĩcagi gwitũ nĩ ndĩraheirwo gĩtĩo mũno. Tondũ andũ matũraga kameme. Kameme nĩ mwakaigua. Kameme nĩ mwakaigua. Andũ a gĩcagi nĩ yani ũraria thaa ici. Marahũragĩra makanjĩra atĩ tũkũiguaga redio-inĩ na Muso. Wena gathemba nĩ mani-supportire mũno. Ona nĩ mathakire rwĩmbo rũu ũguo. Nĩ mathakire rwĩmbo rũu na njĩra nene mũno. Na nginya Mũthoni akĩni-posti mũthenya wakwa wa birthday. Onokorwo augire nĩ ngũngũagĩra birthday nyingĩ mwaka-rĩ. Ona niĩ kũingĩra page-inĩ ĩ mita. Kũingĩra page-inĩ ĩ mũndũ na mita. Na akorwo na araumire ciato. Kanjĩra na araumĩte Rũraya. Ai, hiyo na thikũ ici nĩ ndĩrathiĩ na security. Ona ndoka na security. Ndĩrathiĩ o ũguo wakaranja. Ndũkayone o ũguo. We nĩ ũrekĩrwo kũu? Niĩ ndirĩ ndekĩrwo niĩ. Wakanja mũri ekĩrwo nĩ kubai. Na nyonjoro. Makĩoya ũyũ nake thekaga atĩa. Ndamenya nĩ mũndũrũme. Atheka ta maraya. Atheka atĩa thamagia kanua. Atĩ wakanja thamagia kanua ũrĩa wa Waya marathamia. Ngũrani ya mũndũ na mũndũ mũkanĩkĩ. Icio nĩcio nderetiria. Eka ũkũbangĩire. Icio nĩcio nderetiria waragĩrĩrio. Rĩu niĩ no Rũraya ruothe ndaigua ciato. Andũ makwĩraga ndeto ciakwa atĩa? Makwĩraga atĩa? Thekaga atĩa wana kenyitithĩtie hau atĩ mũgũthanage. Ngĩra akanja tũgũthanaga nginya makothi. Nĩ ndeto kũnyita thing'a. Andũ maraigia atĩ niĩ twendete mũcere taki. Kanjĩra mũno makĩria. Andungata ĩngĩ ĩtagwo Wanja. Wanja nĩ ndĩronire okĩte igongona rĩaku. Ndutige mandete Ngai. Andũ monaga ta nyendete gũcambia Wanja. Wanjarĩ nĩ tũrĩ gĩkundi kĩngĩ gĩtagwo Comrade. Comrade nĩ gĩakĩ? Comrade nĩ gĩkundi tũkoragwo nakĩo tũrutaga mbia tũgateithania. Rĩu nĩwe wahetwo mũbango wa gũtumithĩria andũ nguo. Wanja arekorire Comrade mamwĩhithĩte aracomokire ika. Nguo iria thire nginya gwetha itirio rĩrĩa thire-rĩ. Andũ makĩona ithuĩ tũtigũcamba nĩ ekĩ. Ika yaranyumĩrĩire nginya ĩna marĩithi. Nĩ ũmenete? Ndĩroni ũrambũria atĩ hana iteboko. Aya na meroni. Niĩ ndĩramwonire ndauga atĩ Ngai no Ajaba nĩwoka kũnjambithia. Kĩratũ ararĩ na Gideon Buti. Atĩ Gideon Buti na kakisu. Akũria Comrade-rĩ mararega gwĩkĩra nguo. Aracomokire nayo rĩu akiuga atĩ Comrade nĩ tũretwo acio angĩ mekũna twĩna uniform. Arekoria nawe ika. Ndakwĩra atĩ no nĩkĩ kĩratũmire ũhũthĩre kiugo iteboko. Nĩ andũ mamwĩrire hĩndĩ ĩyo ya ndiendaga kũmuohera tondũ reke ngwĩre atĩrĩrĩ Wanja nĩ mũndũ wĩrekondaga ũguo akaiga atĩrĩrĩ wa Waya na ndathomire-rĩ Wanja aiga nginya ndakinyire 6. Ndakinyire 6. Atĩ wandĩkĩtwo kamembe na marũa na kĩtari. Ũrĩa iranjiguaga atĩa? Njiguaga atĩa rĩrĩa ũkĩte gũkũ kũnjambia. Niĩ ndekire kĩtari nĩguo ĩkothi nyingĩ. Na gũtinda akĩnjambia. Nake Ngai aramwĩkire kĩũndũ. Niĩ na ithaima ndĩmũcambie ũyũ. Arehe harĩ andũ. Na iteboko. But I love her so much. Na nĩ mwĩndũgũ nake. Ona ndigwĩciria kana kwĩ mũndũ twĩ ndũgũ ta Wanja. Ndigwĩciria kwĩ mũndũ twĩ ndũgũ nake thĩinĩ wa industry ta mũtumia ũcio. Rĩu na agĩthiĩ kwa Kidiki ndaragwĩta. Ndanjĩtire ũrĩa araigua kwĩna kĩndũ-rĩ. Aiga nĩ ngũthiĩ kũmũcambithia. Egĩthĩga gũthiĩ State House thingira wa iregi. Na akĩheo igana.
Ndio ndahũrĩire. Ndũmenya hĩndĩ ĩyo mena nyoko maringwo igara. Igana. Ndahũragĩra thimũ yake athiaga mbici. Andũ wendete mũno nĩ mũratakwo. Ona igara ndagwĩkire ona igĩrĩ. Ndanjikirie kĩndũ. Ndanjikirie ona kĩ. No nĩ ũkaga gwakwa na shopping. Nĩndĩragira shopping ya matunda. No andũ arĩa matoĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanja acaririe arĩ ngoro njega. Ngoro njega nĩ andũ arĩa me ngoro njega nĩ andũ arĩa me ngoro thaka mũno. Na nĩ andũ arĩa matarĩ maũru maingĩ. Rĩu rĩ family yaku ihana atĩa? Family yakwa no njega. No nĩ gũkĩgĩte na mũcukasuko. Na mũcukasuko. Rĩu ndĩrarigwo ngũgwa mwena ũrĩkũ. Thiĩ ũyũ kana ũyũ. Ona ndakĩona ona niĩ ndingĩgĩthũra mũndũ mũtheru. Ti mũndũ wa gũtũra pick up igũrũ na mũratira. Mũndũ atũra pick up-inĩ mũrĩu. Unake arĩaga o arĩa every meal akabrush magego we ũngĩgwa kũ ona eko nĩwe niĩ mũndũ ũrabrush o arĩa amwe matiririkanaga mũndũ ũraikara agĩtheraga o igĩikaraga agathera mũndũ mũtheru. Niĩ nĩ ndĩrona ngoro yakwa thiĩte ũranyona ngoro yakwa nĩ ta ĩgarũrũku. Tondũ nayo ngoro nĩ mũthũngũ. Ona kũrĩa ndacomoka thaa ici rĩ tũngĩthiĩ ũguo nĩ ngũkũhe ndeto. Nĩkĩo ndacererwo nĩ gũka. Ndacererwo nĩ gũka ndĩ o mwana mũkenu na wanyona. Mwana ũyũ nĩ mwĩkeneru. Ndirĩ mwana mũrekererie. Ndirĩ mwana mũrekererie. Thabarĩ o cigana ona ndĩkĩrĩa ithako. Thiuga tũtingĩhota thabarĩ icio. Na ndakwĩra reke ngwĩre na nĩ ngũtara atumia na ndikwanĩrĩra. Andũ magerie baruya. Ngai, ũhoro ũrĩa wĩ kũu. Andũ nĩ magerie maragũri. Andũ ogĩtũũria atĩrĩrĩ ugaga atĩ we ndũngĩhotana ti kũhota ũtarahota nĩ ũrĩa mwĩnake wanogire. Andũ ũtakinyaga. Na andũ tanjĩra niĩ rĩ ingĩrekererio na njĩrwo ndigũkĩnyitwo rĩ na njĩrwo no ndĩmũiyĩre thiri. Twambĩrĩrie tũrambĩrĩrie interview rĩ. How was your birthday? Birthday yangu ilikuwa poa sana. Wakajona ndinageithania. Ndĩgeithania. Ndĩrahe andũ. Njĩtagwo Waya na nĩngĩũkire rĩngĩ. Birthday yarĩ njega mũno. Geithania wega. Ndageithia gũkũ kwa mũrĩo family. Tatuĩ tora watangathaga kũrĩa mũgithi Kabebe. Nĩ wĩkĩta riri rĩri. Atĩ ngona mũndũ ũgwĩtwo Mbote Njogu nĩ aratwĩrorera mũno makĩria na nĩ mwageithio nĩ mami witũ kũndũ kũrĩa gwĩtagwo Kandara mũthenya aratwĩrorera ũguo tiguo ndakĩambagia amba ngageithia family ĩrĩa ĩ hakuhĩ ndanathiĩ nja ũhoro mũgeithĩke mũno andũ a gũkũ kwa mũrĩo family ndiko ndĩ mũgeni ndĩ mwenyeji gũkũ wĩ mwenyeji. How was your birthday? How old are you now? Mĩaka ndigũtangatha wa karanja nĩ iria tũrarumĩirwo nĩ tũrarumirwo andũ a mĩaka 35 ndũna wakanja na no thiaga na mata mahiũ rĩ nĩ mũndũ na mĩaka 35 na arathiĩ ta mahiũ. Ndĩ mĩaka nĩyo nĩ tũrarumirwo no nĩ ngwenda kuga mwanake ũcio angĩkorwo nĩ oĩ nĩ kũrĩ Ngai athiĩ aturie maru erenge tondũ kũu nĩ kwĩruma. Ũtanjĩra atĩrĩrĩ aciari aitũ rĩ na matirĩ na ngari rĩ hau na warenda kuga Waya nĩ arĩ ngari arutĩte no kwengeaga nĩguo nginya Waya nĩ araigua atĩ ndarĩ hakiri. Tanjĩra mũthera nĩguo engeaga ethiagĩra magũrũ. Wamenya Waya nĩ mũndũ wa kĩmwĩrĩ athiĩte ũguo. Ũyũ akaigana ndithi akoragwo ũguo coke mũndũ athiaga kwĩrĩa ũguo. That is very wrong. Atĩ we wokire thĩ ĩno gũthondeka eulogy. Icio nĩ ciugo. That is very wrong. That is very. Ũndũ ũcio nĩtũkwenda gũkira tu. Onokorwo nĩ content no ngũmithie nĩ araiguithirie ngoro cia andũ aingĩ ũru mũno. Na thaa ici kama huyo mtu anajua andũ manastruggle nginya nĩ gĩa kũrĩa. Nĩ kana inbox yaku nĩ ũkoraga mũndũ akwĩrĩte ndeithia onokorwo nĩ gĩbaũ ngari yetu o ngari oro ũguo tu gĩko kĩndũ tũkwenda gũgĩũkĩrĩra ona ũgĩthondeka content rĩ tiga gũthondeka content cia kũũmiza andũ tiga kũruma andũ be na tũmere atĩrĩrĩ nĩ mega tũmũtai tũmere atĩrĩrĩ some of us no twende gũtwarithia makari manene no kũrĩa tumĩte rĩ twamba gũcoka na thutha tondũ ndũngĩtwarithia ikari kĩnene mamu wanyu akiuragĩrwo ndũngĩtwarithia ikari kĩnene andũ anyu mena thĩna so some of us twamba gũcoka na thutha no twende gũtwarithia makari mega just the other day mũthenya tũrarĩ kũhingũra nyũmba ya mathĩ rĩ
kone yakwa ndarakaithe ndingĩrĩkĩtie Ndũrĩ ngĩrĩkĩtie ona kone ũrĩa ngomboro arĩ ngomboro ndĩronire nginya andũ angĩ makĩruma mũndũ ta makĩruma Wanja by the way na nĩ ũru mũno atĩ mũndũ aroya comment hau tiga rĩu Wanja nĩ njĩrĩga gwĩkĩra video ngĩhũra nguo gũtanduka makanjia kũnuma atĩ mũini mũgima na ndũrĩ nginya washing machine ndarigwo mũndũ na hurũkĩte kwao na yani we ũrenda gũtinda ũkĩruma nĩra washing machine we nĩ ũramĩona niĩ ndamĩona ndĩciona supermarket ona niĩ ndĩramĩona niĩ anga ndĩgĩa Njĩra maronagia nginya atĩ Wanja kana atĩ arĩ o buroti atĩ ndarĩ Tamaka mũndũ akĩandĩka no ũkorwo ũrandĩka comment wĩcirĩtie nĩ gũthokio ũrandĩka wĩcirĩtie nĩ andũ ũrakenia wĩrume we imagine atĩ rĩu atĩ we ũroka atĩ kũrumia andũ arĩa angĩ atĩ Waya thiaga magũrũ thiaga magũrũ ta mahiũ na niĩ nĩ ndĩrerwo ũguo kana gatirĩ ngari na nĩguo gatweire ndeto no andũ arĩa maratũma tũrumio nĩ andũ ta Sabindo tondũ rĩrĩ mũndũ ũragĩthiĩ rũra yao ka shopping Kenya rĩ andũ maratwara Sabindo ithuothe no niĩ ngĩaria na ngĩaria rĩu ndĩ serious mũndũ ona okorwo nĩ content thondeka ũtekũruma mũndũ ũrĩa ũngĩ kana ũtegũturia ngoro ya mũndũ ũrĩa ũngĩ people are struggling out there yes andũ mena thĩna mũingĩ kwĩna mũndũ ũrĩ arĩ korona cia kũrĩa tu andũ atĩ marathiĩ magũrũ ona wĩna ngari nĩ andũ igana matigaga ngari ciao parking mũndũ agathiĩ tarĩu ona Nairobi no ũtinde ũkaya ngari ũkarĩra ona kiunia atĩrĩ ona gũkorwo wĩna ngari takĩrĩ kuga wĩ successful doesn't mean you are successful nĩ karũni gacoke gathi kahingĩrwo bara nĩ ũru mũno yoki nĩ tũkwenda gũgĩũkĩrĩra na njĩra nene mũndũ ũcio rĩ nĩ akĩũtinda atĩ agĩtũhoya mũhera ithuĩ nĩ athiĩ maru-inĩ agĩkorwo nĩ oĩ nĩ kũrĩ Ngai amwĩre nĩ sorry nĩ tondũ gũtirĩ mahĩtia matohanagĩrwo Ngai nĩ kũmuohera ndakerume rĩu waiga birthday ĩrahanaga atĩa birthday ĩrarĩ thaka mũno tũkĩoya mwerekera ũcio ũngĩ atĩ wa ikeno birthday nĩ ĩraugĩrĩirio mũno nĩ andũ marani postĩra na tũragĩtũngana kĩrabu gĩtagwo Mfalme gũkũ Keno gũkũ Keno haha ũguo njĩra ya gũthiĩ Nyĩrĩ nĩ ya gũthiĩ Mũrang'a ya Nyĩrĩ na andũ magĩũka mũno andũ makĩyumĩria kuma Nairobi magĩũka makĩihũra ngĩkĩinĩra ngĩkũngũĩrwo Ngai wa Karanja ndarĩ nginya hakairũ gakinyĩte hau ũguo kathiũrũrũka ũguo ndindo gwĩthema ndethemaga andũ matikahutie tondũ naigua wĩcĩrĩrĩke aigua nĩ twagũithirie kambuni nĩtugaga Ngai ũreke ndũkareke mafansi tondũ namo nĩ menyitagĩrĩra kwĩna mafansi megũikia guoko ĩni no ũtangĩenda gũkena aikia akaigaga ehutie mũini autĩria kũmũini na njĩra kende hutĩrie mũini andũ makĩyumĩria no nĩ maraugire Waya smart nĩ agĩkĩire smart no walking style nĩ awanda huhu ĩyo comment no ndĩmĩonete we ũranjĩririe ũguo no atĩ ndatembea nĩ ndĩroiruaga video ngĩtembea ngĩthiĩ harĩa mbere gũtinia keki atĩ ako smart lakini walking style ni kama ya wanda huhu no wega Ngai nĩwe wanyũmbire na mũhianĩre wake wanyona ũkona Ngai comment ciothe gũtirĩ kĩndũ mũndũ no nĩ wega andũ marutire ũhoro wa kurumanaga nĩ imagine mũndũ akĩnjĩra atĩ ndĩratembea ũguo tĩtambata kĩngĩ marere njĩra marere gĩtari gĩkũnjĩra atĩ nĩ forehead nene na niĩ ndiĩ nderumĩra mũndũ ona ũrĩa ũthekaga ndumĩtio atĩ rathiĩ takĩ atĩ tambata kĩengei nĩ agĩkĩrire wega na ũcio mũkinyĩre rĩ tawa wanda hu njĩra rĩu andũ matũragia kĩrĩuga ĩno gũtirĩ kĩndũ kĩũru mũno ta kũgĩa rĩtwa thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nima ndĩrathomire comment ndĩrari gũruma ngũcokia atĩa ndĩracoka ndĩrarora ũrĩa wanuma ndĩraingĩrwo profile yake ndĩrakiuga we wĩ mũthaka tarĩu ndekĩte karwĩmbo ngĩina ũguo na gathuti ũguo ndĩrondoka mbara iyo masuti ya takataka mama ta njĩra nangĩ makiuga ũthekaga hau ta ndũrĩka ta ndũrĩka ũtindaga na atumia na tondũ maithe tabarĩra ĩno nĩ rĩa mũno wone ĩkĩhustwo mũndũ ndĩrĩ hinya mũno atumia nĩo mokaga gũkũ kwĩitũrũra makona kengahonere kwa wakaraja ĩciri ona kwa mũndũ nĩetĩkagĩria atĩ ũhikie atumia ũngĩ tũikĩtie ithuĩ tondũ andũ mũtumia nĩ mũtumia wendete gĩkeno ta kĩu ũguo ndĩrakena itera mũndũ marangia ũguo ũrakena tũgathekaga ũguo ko nĩ gwĩtĩkĩria ngwĩciria andũ othe ona mangiuga hau mangĩenda mũndũ ta ũyũ rĩu wendo wende mũndũ ta niĩ ndirakwenda rĩu ndienda gũtuka
gutukania wewe na mumaraguri ndiende mara mumaraguri wakwa ndienda gutukania kirubia the kio kiorio kiroiga atia ucio ri ndamakaga aigatua mwena umwe tabanga no kunjira aranjira nini njui no tugucoka no ndaramaka ndamakaga ona ndeaga stress anjiraga atiriri ndie utinda ngimwe pressure ati ni undu wa kiria cigana ngaroraga mwiri wake ti wa raundi nyingi ati riri ukarikia ku understand uguo na kumenya uguo ri ni ugatia utinda ugicomplain Waya atiriri mundu uyu Waya kirubia thirathi gutua thara ni arathi gutua thara ena mahiu ararora era mahiu aratua ukaraundi thano akuruta energy wararuta ku ndangihota muthuri ucio ndagona no ndikimwendete bado tondu no wakwa wanje guka haha oka haha ri andu maraiga ati riu batiakimukiriire muno wanja makimwira ni athire kuria na ki muruma muno tiwega kuruma mundu tondu mundu ucio na ndumui njira andu makoo makimenya ndi mundu ni ari family si mufuataga ona tiga gwitu ngoragwo njigijirite nginya mami ni njiragwo no ui wamba kumwira ni ndimwiraga mami twoika rugano gakwa gothi uguo nigetha ona ngipost andu ni aramenya ni ndamwirite tau ni oi ndina mundu ucio yo ina aranjuria nima ure gavira atiriri ure mundu ugithiete nginya gwake thiku cigana ona ri ni maheni mau kwaria ugithiete thiku cigana ona ri no kiroka murugira sai andu manehumbira kabwende tacio waria ndiamwira atiriri riu ri ngukwira ni makana ni maheni na ningihurukite kuo thiku kwamba kumuro kabera bathera ndeto kuigua ngamwira akanjana tondu agiciarirwo ri ngakena ri na no aroi mathina maria ndatura namo na mundu wa ndeia mune ndakwamba kuhariria andu ao tondu menya ndu wega ukaharagiria andu kwina macoku meguka ongoro wina mundu waku kamwira na ngacokia ngatho muno no aire kiheo kia birthday andu mationa toko serious no urugamaga nani muno kindu kira bakanja tekaga ndathia kirabu bethe ndire njia guthikira tambe akamingi muno na ngubangire muthenya ucio tugite woka ukuringa cinda ka tukuringe kamarura wigo tari kayogati wokira ogwe wokira ogwe thi tukurekodi twikirire ye wakaranja kunyua ngubangire no gwiciria ni horaga muno na ni mbara iria ndukarara ukundu ni ndumagio mbara guku ni ndiui ano ni wihagia na ni ngunyitania na thuri aria makurumaga ni wihagia muno niki kenaga ngugi to gutinda ukihe andu ndeto wauma gwibanga ningi uka gutuendete horagira andu wi wiki ugakena nganywa etiguo eni nganywa eri kahorera yanga urindo ndia mundu ino thirikari agara itume mundu ambie kunywa njohi njira haria tukinyitie gutindikwo ngicoka wikare wecu maithe ndukuguruka hondo gakehutiria ciuba ciaku keirukira ndairo yeyo nyingi cia mathinde ni andu agithaiga othe githaiga wa cai othe TikTok yothe yari mufarume nginya Zaku ya ujambagia kuhokwo ni nguo ari kou gwikira wira abaya ni aciarirwo Zaku ndamwiraga atiriri utura ujambagia riu roro ria Ngai anjika fiva ya Ngai kuihurite andu guo gutiri mundu utari kou kaihunaga icio kuru nginya akubai anyonjoro ari kou mari kou dada Sara ni okire yes dada Sara ari kuonaga kihembia muno wa cuguni cuguni ni agire mbia ndietikirie nize dada Sara atuma ndambire gwikira mshwari ucio ni mundu uri ngugutumira acoka rivasi dada Sara Ngai ni dada Sara ndumeire ngiona manisi irehaga mangireti arejesete na mamu wao etha mangireti maina arejesete na kebabu wao ngiona ici cia mangireti reke nyame ndiciringe mshwari tondu menya kwi andu matumaragira makarivasi macuguni ndimwitikitie rugendo-ini ndigetikitie kamundu kau ni kamakaire mbia nyingi muno ni kamundu kega muno ni kamundu ke ngoro njega muno othe na wa Kevin nginya komanda ari kou ari kou na akihe ihua nginya rina mbia njoki ni aratoiya tondu mbia iria turiyo andehire ona ticio nginya tumuriha ni aratoiya ona ni ndaiguire mboti anjira tika turaiyo tondu riri ihua rikirehetwo rikiritwo mbia gwikirwo ri
na mundu mbia iria kirite ni nyingi gukira mucara ri hai kari kiendaga kana ko nengeretwo no mundu uria waku tokoro no we wamunengerete njuke njiwo maitha no ni ndorire ni turaiyo tondu we concentrate tu haria mbere mbemwe no yungi nemwe no yungi hatire na mbara guti mundu utagirire ni gukena ni gikeno kiria ndina kio thutha uyu ndiramaka ona ingimakora kuu atiri koru ndanegenagira magwireire thaburi ndingimaka koge atuire kuri okire ari okuo koge ni andumire kiheo no ndokire ndokire ndingimeka kuri ari ndi koge ndironi akirumio online akerwo ni athire mwena uri ungi ni athire mwena uri ungi ni kuhostia andu aria andu matarenda akarumio muno makiri ungimutara atia ingimutara athikiririe ground koge thikiriria ground hostia andu othe hostia andu othe no akimenya ona ndimwendete uguo ndimwendete he undu ungi ukanie thikiririe ground nyanjirie kumwambura bara jeke tauthi atikete ati ndaguthikiriria ground no kono wa media ri athikiriria ground ati ithuĩ twaragia maundu uria moka ni abatia rore kido ni a balance ona kono tumuri balance we ta mweno ri ta mweno uyu we ta mweno witu ni tukwendete na maundu maria mothe wanagera na waneka tugakwenda uguo tugakuhiukia uguo no ri balance ndathikiririe interview ya kogira wa Kirumba ri ndigua kio no ndi burata wa tata wa Murio no athikiririe ya ndeithĩtie ucio nĩ mwana witũ ndakahũrwo onakorwo nĩ anehitha anehitha tukwendete ũguo tũguo tũbalancere maũndũ invest ona mũndũ ũyũ ekaga ti moru ti moru tondũ marĩ okuo andũ othe gũtirĩ mũndũ ũtekaga ũguo kogi ona Karanja nĩ akiraga handũ eika ona mwonoku ũguo kaiga atiriri ndio andu makiuga ati mutie ati hakona mwago ati muno ni ndigenda kugeria undu ucio tondu ungituika addicted ni uru ona mundu ranjiri era bora kenda ivire kia kogera kiria ati utinda kiumbira ya andu ucio tajongaga no ucio tari uri tatauka akaja tamere nginyawe okay ndigenda gukuimagine wa Karanja igenda gukuimagine ni wejagwo wega uguo wejagwo wega wana mundu decent na gacati ka hoiti eto gatuika ati ni uri nyita migwate wejikirai gwagire thaburia ndige kuimagine asa kwa andu yera mundu wa bakagia ni kogeru mundu koge turara thuti orocio no aukendirie mundu kogere koniro jere kuhingura roho ta kogi reke ngwira atiriri ti andu marona ifaniri andu ni mareka uguo ona thaa ici turaria he mundu ukirite handu atekumaka ate the no ithire ona riu rehera mundu ratwirorera he mundu ratwirorera uguo atekumaka ate the no ikorwo igithira thaa ici nyumba ikorwo igithira ciothe wikore we iki uguo matawa-ini riri ureta na muhinga-ini ngukua kaje giconoka ta kiuga ati ni ugukua mundu we au ni ukahia we ni ukahia matigera waganu ni ukahia uma njogote riuwa no ni tukwambia gwika thuthuria mundu wothe ukinyitie miaka 30 ndarahikania ndamenya uri ati areka ndamenya ni ati areka nae weno ya Julai niguo cacire kogera ari mutumia ni ari ndirahikania ni ari kogi na akaruta ndeto icio wa kwiagia augire maundu mau ni matene ti matha ici ni na kuu tene thukuru ti tha ici koguo andu ni mahikania aria marabatara kuhikania andu ni mahikania tondu wa riri ni uru muno gukoragwo ati riwa ria kiroko ni riega muno ni riteithagia mundu we na hindi maundu mangi amuka ukaote jua wewe toka ije ni ati akang'ethe riu ta mwarake ta witu wa kamera ithu ndumutari uyu kanjira ta uyu no ukirire tene ukawira wane koguo era uka wire andu aza mundu ri tariu ri mundu no korwa neka ri ni matie gukorwo memo ni ndiri ya gatatu ndukamenyere undu ucio ingenda kumenya andu ni matie ukia matano akaja ndi arahingia ria gatano andu era mundu igira atiri kujonga ni lazima bora usibadilishe mkono hiyo ni baraya
itanjira andu ni mahikanie kiuga atiriri ati ni kurira mirimu agatia no ucio ti mwega tondu no na riria ureka uguo ringi ni mbica njuru ureo no menya riri andu aya mahuthagira tudildo riu ni ndigutara na ndeto icio tondu ni ndirikonde wa mwerekero ucio tondu riu ni ndungijuri indo icio ni ndaciona no riu gukira andu macihuthagira ni kwi andu macihuthagira na no wega he mundu uyu huthagira ndiui tondu murata wakwa ni majana nona ni muhiku anja na nyoko yake ajona tandu ndana musabia ndikimusabia na kadildo wajare mundu straight ndikimusabiria mwena ucio uroge musaje wende kundagira ayo ni mekundira oragia atiriri riu Johana wakwa ekunyoketagwo Johana Johana wakwa itura riri kumutimwethe ina ndiga gitengera ngetha nyoko riu ri ngemi ndunagithie ngemi ndinathie cia ruraya no igwa muthuri wakwa ni atamburirwo ruraya agitamburitwo ri niki kingi ndige ni family ngima ndiathie kwagwetagwo andu hau yani akuje nani asikuje no riu ni marumirio ba muraya muno ni matigane nake riu ba muraya ni arumirio muno ni arikwo muthuri ucio ni kei ahorere riu ahorere ni muthuri wina iteo na mundu wanake ni na ndigaga atiriri andu matirikanaga wega uria wothe andu aria anateithia ndirikanaga mundu wa thindi wa kiria no toria ndatha ici riu ihutu na ndamikira irio ni uguo riu muthuri ucio no te ukimurumia andu aria anateithia na ruta marima-ini anateithia ni akarihwo ni Ngai iguru tondu riu eterera ati kurirwo Facebook andu matingitikira no andu ni mamuhekiria riu ni ambia ahuruke na maundu maria ukuma kawaida no ni undu mungenagia withe wa muraya ri ndakiucagirwo ati maundu maritu aca no maundu ma no tundu otuni tu maundu toka maria we wikaga no aria tari wamenyeka ni ni makoigwa ati mundu ena mundu aria na hari macio maundu ma kawaida ri maundu ma kawaida ni mundu rume uriku ucio tombanaga ona kiuri ni atiri ni mundu rume uriku ucio tombanaga itanjira akorirwe muhuruki nanga wakwa akamubaraguri ucio ni uria riu nginya arandugira akandugira kwariria masaji ugenitire kwa nginya masaji maguru ndauga kende tamburukio no kono mweri umwe ngene iwe ndokagwo wi mwega mieri ya mbere riu ndaiga maguru guo moyo wega ndabia no kaundu gegukaga ni gatu karahetuka wicokere gwaku riu tha ici no thambia preso ndute uhoro ucio ndutite ku Orocio no raruta ndwenda maundu mau athii gwa kajimu Ngai au no arumia kajimu I have a lot of respect for kajimu ni gitio kirahete kajimu ni kinene muno tondu kajimu ndari drama neka content njega ndari exaggeration ndari ki na wendo wa na kajimu ni muhonoku ni muhonoku ndana tani ati ni ngugwa njoke njukire itae ndohoro twi dawe riu ndiri uhoro kajimu ni mundu straight ndari uhoro na ndi ndamuigwa na maundu online wenda ndake ya kurumia tondu mundu tariu tha ici ndarikia kumenya te mundu angenda guturumia no guthi guthondekeraga story macai maranyuo ro muthenya kwi andu makenaga mundu ina muthuri ta kajimu imagine kajimu ati ndage gwikira ati riu ni nyonage mundu anjikirite mai Wanjiru era mundu ngwetagwo presenter kiai riu muorete araikara kariga mai Wanjiru ni maiona mundu tocio riu ni ndahorera Ngai ikaranga posto ni ona botia ni postete akiraga andu ni ndamwira ni post na ko tugianete pio akiraga andu ati ni mecina nikiambiwa ni post hii wacha ni post Ngai kana nyone muthuri ati ndirahurire mbere wa thuri ngamwira irathio agacokia tondu tha ici wahura muthuri ungihura mboti igaga atia ndangico ndimwiraga I love you nganja ni aroka na nyama ni no mia nginya twaririe nake nguginya thimu teno akiriganirwo ni kurenga ngimwira I love you akinjira atiriri ni ndiroka Wanjiru akiriganirwo ni kurenga na riu nie ngimuigwa eririe andu aria mari na atiriri Wanjiru amakagia riu no ndeto cio riri arenda no ndeto cio riri riu arenda
Ni imagine. Ati wewe tulitio ndeto ciorire. Ni ndamwira atiriri ati I love you akija niguka akirega kurenga ngithikiriria akirara take Wanjiru to ndeto ciorire arahe. Ndi athuri ndame ndi athuri ndama ya ne kanya mudire kundira ajira riu ningi ona mundu ati ta kajimu uguo aturaga mai wa boy kajimu ndu makona bahati tu Kajimu, we respect, we salute you. We salute you. Mareke ngwire. Ona DJ Diburu no ageragia. Ni ageragia ithaciko. DJ ya kumucerera. Ndakuonete kuria. Haya. John wa Fun Place guka birthday. Weta icio. Ndio John wa Fun Place. John wa Fun Place ni arokite birthday na rahe kiheo. Seriously? Na ajokia wira officially. Arajokia wira kugwa Fun Place. Ndukiendie. Riu ri ni ndiracokirio wira riu twi wira kuria gwa Fun Place riu ndeto turecianagira Nairobi riu ni kuria gicwaini kuria Nairobi gicwaini wi wira aya marokite na family yake othe ndamakiri ati tugukite gugukungwira na ni surprise marehetwo ni Baba Tarisha magiuka na makiumira au mbere akianirira mbia nyingi muno ni agikinjira ni wi wira officially wi wira na akiuga ni ndanendia fondi muno kuu tiwe icio nicio ciugo iria aigire ate tanjeto ni ariho aigire atiriri aikorwo twanendia thimu ya fondi yanendio muno ndiendirio ni Wanjiru wa Waya hatire andu ndangwetire aca ni atiriri piu ndana gutambura ndi atiriri wakanyatia gutinda agitheka fondi ndendagia ni ndendagia Naigua riu ningi turi gitunganaga kuu na Babati. Ngai. Kuria twathia tukendia thimu tukaringwo nguku. Reke twambe twendia thimu tukwira ikoro ya uri ukwenda kuigira thimu njega thie gwa Fun Place. Yes. Wathi gwa Fun Place ni ukoro kigura thimu legit. By the way, do you know Fun Place no meragia thimu legit? Na taru ri boto wakwa thimu yakwa yora fondi ri arathirio kuo. Athire gwa Fun Place. Yes. Ni. Ya promote John ni kina nigwa tu promotaga. John ni abiriri kuni support yo na ito ate ki. Ni agoka maundu makwa tondu na nie magongona ni ndi mubangi. Mamona ni gugwitira ringiria kuruguria agent. Twara unchire. Twara unchire bora agent ya ngobari. Ndirabanga. Ajarajeria kinyambure kinyotetire magongona. Ndeke mundu o mundu ni ari season yake. So John wa Fun Place tugiatire mundu aikoro hau no wende kugura thimu legit. Mundu othe nda kugura thimu yake rathi kiguru thikura gwa Fun. Ni twahi gwa Fun Place ugure thimu. Tondũ ici no na thimu teno no twara gwa Fun Place o upgrade. Ogo ni ta thimu teno ino ni S23 no thi nyongerere mbeca nini negero S25. Wow. Nwanyita ndimunengere no handu akugura mbeca actual cia uri mundu upgrade thimu yake. Ukongerera no tora he kindu gitagwo trade in Wanjiru. Tariu ogenda tau no tware ngari yaku tau ngari tere yako no ndimitware ndamitwara kuria ya ndini ri evalue iro ingiuma 300 njirwa atiri nawe no urenda kuoya ni ya 700 ndimanengerere ndimatigire iria nyongerere 400 nyinuke na ngari njeru. Wow. Iyo ni etagwo trading. Wathi gwa Fun Place no hota gwika uguo. Number 2 twakora ni ati ni turahingure kindu gitagwo phone care. Phone care ni ati thimu teno yathuka either thukie screen, either thukie mouthpiece, either thukie earpiece kana ki. Wathi gwa Fun Place mena kindu gitagwo phone care. Thimu yaku ikarorwo no gateithiririo guthondeka. Twina phone care riu ndwirega kundu ke gweba undu baria bathiite. Riu ningi Fun Place ni marugurie kindu kingi. Taru nona taru company yaku ria ndora muthi yaku ine nao ri. We tondu we boss yao ri. No wigire agreement na Fun Place. Mbeca irio marihaga ri maheo thimu gwa Fun Place. Company ciothe iratura iko. John agite indo atia. Ni agite indo. Ni arapatina na andu ni arapatina na ki ni arapatina na company andu no maheo thimu ni Fun Place. Wow. Indo ciothe cia gaming tablet handu ha ciana cigathaka na thimu yaku uthi gwa Fun Place. Indo cio ciothe. No nginya ikorwo ina maundu moru. Ndakurie karogado kamwe kana kerirwo kahoithie kwina ageni kero kahoithire gakiwa Mungu Baba tunakushukuru kwa sababu umetubariki, ubariki baba na ubariki wale wasichana wanakuanga kwa simu ya baba hawana nguo. Gai. Ajirama. Gai. Tegai abae nguo.
Ngai mwathani. Maundu matari boro ni mekuonekana. Maundu matari boro ni mekuonekana. Wewe ni 2025 man. 2026 tiko. 2026 na 2027 dire. Maundu magukorwo macenjetie muno. Johnny ni dad. So Jaru for praise, thank you ni tondu wa guka no ngiugenda gucokeria ngatho. Ni mokire birthday yakwa. Mundu gwitwo Mark Nathan ni arugamire nani Amco Properties. Amco Properties. Gweta Ngoka gweta Amco Properties ringi na rikiuga aria na mawega company no mokire otoko toria mugethaniro ya oya koroge wa Amco na ni wa Terrain Africa Properties no marutaga oro wira mwega regi arata nginya kuria gwa Terrain Simon murata waku anyona akanjikia kindu kagoni ari oku ni anjirire ngugeithie ndia mwini tukuonana ariki kagoni atana neanira bathi ni ukuneanira nanga nginya karito wakwa ni ukuneanira ko tamwitite ni ndametite ndwametite no ejimi nake ni mundu ukoragwo CEO kivia andu mankuonaga mugitheka matio ni ndemeraga atere nyuti ndaimukanaga ate ejimi ni gutheka hau ai makamera ine ni CEO nginya wakaranja ni tharuti uri atharuti uguo andu kwa ground vitu ni tofauti da wetekaji hivyo kamera ine ni guo ewe biako na uri meritu tondu muona kudiuna mafundi na kudiuna andu acio nigetha kaundu kau kaingirane by the promito arikia na kamera akotoro adi ngienda uguo ko ndina mbio ugu ate na ndirarikia rere bayatire taruri woe turatigania nake thaa kenda rucine by 6 aima wira-ini turumenye aikona coordinate miaka ta 300 ri na no nginya acio ni client ngurani rathi kumarora ri nona mweshimua wi haria uretwo mweshimua wa maua ni MP wa Marago ni ndaiguite agitirendi nona rahinguragirwo murango kai mamathani no kanginya imagine hinguragirwo uguo na nginya ngari irogokio ure ni security wake wi haria ucio ni security wake uthake nake akuri awike ati ure nginya na rithathini ure na nginya rithathini ari ndungithara mwayo ria tukora ni ukoyo kama ukwirwo ati wathie kugeithia au amugeithia witao ramsalimia kabarani no wega ondia kiruta furana ikoywo mwathani mane oyo Java ndora ni oyo urete nake ndegukigwa gitegeria furana na kaneo karia gwikira karu kake alafu uri security akoya agacuri igoti riu ringi murori turore mubunge wi hari urarorwo guo abunge ni maikara no tigone ne kuinga murango wake oni ndangihinga kai inema oi mwathani Jehova rinai haya ni toima kwi mubunge uguo kwi Wanjiru wa Waya nake ndabaka kwi mundu wa kawaida Wanjiru wa Waya ni ngari ya beikio irurube iketa tukutuku iu ciathie bunge ciathie boy gai ni igere ya ndona kadacenjia iguo ni guthia ni we ndirona kwira andu maikara nginya ukarigwa atiri kaingai aturehire tuikaragia andu aria angi no ni dia stress tondu riri anyitwo ni jamu na anyitwo ni jamu turikorwo wa andu amdari ndagiumbuka tidoke zizo kedere tini mauru kama uni matia tinde makia andu pressure tondu ariri ona ngihingũrirwo ngari jamu yanyitana yanyitana ona nyinde na tukutuku ende kawe ndurathi orawira tukutuku so kiandetana gukwa presso yo maki no kaundu kau ni karamakia we ndona mundu ucio araikara maica mega kwe nginya naruta furana iko araruta ukimikinya hau wera agithigi no gwe nenetwo Savieti dia kwandeka gethie kurira na neheirwo ugu kwa karanja ni uratora tumayo njira wicu gugu gutikora wa mirone ndebe ngai no wega muno ucio hindi uraigua ugitirendi ni worera uragwetagwo hau uragwetagwo wa maua kwera kwaria cia beti ni murata wako cia beti tikuhutia ningi nagona ko to murata wakwa kana ni murata wakwa ni ndienda kuhutia ndeto stajegi andu mekwenda matigana ndeto itamegi aragiriria kiria gikwigi tari haha no ndeto stajegi ndirakiaria cia keni ni twigite ntugathi gucerera Lincoln ni tugekanitha tuguthii muthenya umwe ngarute wira ku ana nyitirira handu heho no nginya na ithu twambe wiki tuko twi mahoya-ini
na mundu agethahia kuringana uria kwanja ndithahitie thutha ndingioka usikiambe tuthie Finzation yari Friday ngikuhura ndari Finzation aya no athire kesha yo tuku kana ndari muthenya ni ndiathire kesha no andu kesha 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 mutuku mugima ngai ni tume na tuwikirio na mithaa 11 kogwe kwega muno kuhoya wiguaga Jesus urojera itoria Finzation angekira mask ni tondu andu matirespectaga mundu riria wi mahoya-ini tou ndathi Finzation wona mundu kaikara ati na ni ngoretwo ngigwetha ndio ndio wa baru na bathirio ba Yesu itara igoria tha kurithio kurithio ngoretwo ngigwetha Kwiiturure sometimes mundu twathie mahoya-ini kei tuikare mahoya-ini ni every Friday ndutiraga every Friday kuria Finzation ndugijaga nigucoka guthini ndathiaga tene maundu matana hinguka no riu ni njirika guthie no ndio ndatindikitwo ni maundu ngugire ke ngwire ni ndakinyire kuona ndiguaga andu makingeithia Waya ni uria ndindikitwo ngithaithanira mwathani ungikajokia haria ndari ni ngaguturira kare ndira wabutitwo wira aca ti ndio we ndana ithutukania ringi itanatinda ngianirira ndenda ukira guku social media ni kindi mwire atiriri na andu aria tucirage ndete tukona atiriri tukinyite handu ati mundu angenda kuguithia Waya ona eguthie thondeke mbica cia AI okia murunde aige ati ki na andu aria mekaga uguo ni mahitagia andu ni mahitagia muno na guthire ti andu ati tondu mwana korona mundu tene ati tondu mwari ndugu na mundu ati atiri ngane hindi o mwake naga warega kuratuikiria atirira ni ngwandirira ukienjera mundu irima wenjageririo kuiganira na mwiri ucio waku tondu nie ni ndenjairwo irima riu na uria ndenjaire ri akigwa na hena mundu riri hena mundu tau ni njui hena mundu wendete kuguithia Wanjiru wa Waya nike tuciarire tucio no tutigucigweta na akabanga na magabanga maundu uria kuguithia mundu na chafu ritwa riakwa pio no nake Ngai ariganeiwa atiriri we wi Wanjiru wa Waya njuka no handu athiaga turiru ona ni hena mundu wiriga kunjira urathiretanaga ni ndathiretetwo ngugi ni itari ndathie kundu nginya ngamenyana na DCI ngamenyana nao na hindi yo uria uragwika uguo ni your friend murata wa mundu wanatwikira uteithio wana muteithie nginya na kiria kinini wina mundu mwana kenania yes tutiakenanirie no ugire gukenania ati we tatiga kwa mwerekero zero ni tutiakeni tugo rigo hoka mundu kuingiria mundu tithio withesa mundu nginya ndore kindi mwire andu aria na ni wega tu discuss uhoro tu andu aria wanatwikira uteithio nio macokaga kagutwikira muigua munene thiini wa uturo no reke inde mwire ati irima riu ndendaga kwenjerwo ni mundu niwe wariguire riu maica make riu aikaraga na regrets cia maundu tondu ukienjera mundu irima onawe urore rihana atia na mundu akaroraga kabega kanini mundu anagwikira no torore igwe tukiaririria ndeto cia karangu ati ringi mundu amurumaga tu akamuruma tu akariganirwo anatwika uteithio tondu riri nikere nginya kundu ni tukumwaria turamwariria kana kina ki na tutiriga ati na niki twire eroreri itu uguo mutuona ona ithu turi andu we make mistake as you make mistake ona ithu ni tukorwo twina past ona ithu ni wega ona ithu ni tuonanaga kimwiri o tondu ni nyumuonanaga kimwiri ona ni kumbanagwo na macerebu ni mombanagwo tondu na inyuo na inyuo mumbanaga so there is nothing new about it it is that is not tea kajokagia thi taru juni ni atiri aikone twendana nawe na ni tuiguithe na turi andu agima ri njira rati doge ugikate okay ndeto no nginya ikerio cioka no andu ni marorage maundu some things ndike ngwire ndukanende gucamurwo rucamio ni Ngai tundio ni riri tundio ni tukirikiriria ri ndio nire ati hindiro hena muhunjio ramuragwo handu ati ukaigua ati andu makiuga muiritu agakiuga ihi ati anga muhunjio ucio ati hende adakunia shoti ngari wareire guthi ku report ni kihindi iyo tajira andu ni ndigagwa atiriri undu athire ku report wariria au no Ngai ni ambararia tondu Ngai ni ambararia mundu yani atirigwo renda kumugu agwari uguteithika naki njuri atiri ona ndeto icio watwara social media ri ukuheo ki taru ni ingia guithirio ni uhoro wa kindu miaka iyo itandatu ona ndio ika ni Ngai na ndio kana ni ngeka ate uhoro wa miaka 67 niguo ungirokire kunina brand yakwa imagine kai watumite ndio
Oithia kamera. Kegwikira gaka. Na gutuma. Kawatumite mwana witu. Na imagine miaka 3 na ndio nginya gwithamba. Ni ndethambaga Saturday tu mwirore. Na mundu agagubangira uru. Agagubangira uru. Agakuonaga ukiurura. O ni muraria nake o muthenya mundu ucio. Na ni wega twire. Ni murata wakwa wa atengeria kiria ndiraria haha ni turaria nake. Na wega no akenda gutwikira reke njarie ngugi wa karanja. Reke njarie. Wearie Kwiiturura. Wewe wiciragia ati no uthukirie mundu uri ungi ugabanga kamubango gaku ka miaka nginya 10 uri ukunuha mundu uri ungi ukugwa irima riu ta andu ni magatiganagiria na maundu tie kugio ni kindu kia mundu ena kindu na tigiaku ta riu icio kana riri ukona atiriri mundu ri ona na niwe atirigio ni ndahuta mumenye atiriri andu wa Ngai na ni wega twaririe horo wa ma imagine uroka kwanika mbica cia mundu ungienjaga haha online uranika nikio kuheo ni social media what are you going to gain ona fame yo retha ndukumiona tondu Ngai aigite ndugitonga Ngai atakwa muri takaigate ati wona Wanjiru Waya agiperform haria ati wenda kumuaibishe haria no koragwo ukimenya ati mundu wothe wonaga hau kana ni ararumwo kana ni arekwa atia ni Ngai umuigite hau tondu arikitie nake we nawe fame yo rathi gwetha ati na kunu handu aria ngindungimiona tondu ni Ngai urathimanaga ti mundu ni uranyita okianika ati kwanikana it's so bad it is so bad na it is too unfortunate kwaje ithu agikuyu ni ithu turaninana kunina urokora mundu nginya ni wa itura rianyu na arenda othire mundu ni wa itura rianyu shame on you ndakwira atiriri ni maundu maria ni nyonete haha to ni ndanona maundu haha ndi kuhingukira ngoro ngwire ni nginya taru kwina andu mana abangira uria nguthira haha na natumirwo nginya hiki haha Ngai ngibangirwo ati andu acio mathekaga kuu atia niki maratheka kuu niki mareka ni mainuke Ngai nie maundu maria nyoneire giti-ini giki ati tondu twakira andu uguo tunyumba tu twakagira andu na guku andu acio turateithia kwina andu maraigua uru ni tondu wa uhoro ucio no kwi andu meroho Ngai Jehova nie ndiraturite njui kwi andu meuru andu ni oru Ngai no kiria Ngai igite nike wakara tarona Ngai akuhete fiva riu gataga kinyite okuria oni ikaratu twira tiete kairio ne kaindo ugetikagira maundu uria moka ni kaindo inu ikugitarorire muturire waku ugiakira mamu anyu nyumba iria mwari imagine nyumba iria mwari nginya koroka imagine no natige wonete ni ri 2017 niguo ndakire mai matha twari nyumba ya ndoro nyumba ndamba kugia mbeca 2013 niguo 2017 niguo ndakire mami nyumba ya mbere ya mabati ya kuoya uguo ngimwakira ya mabati twambe tuite ya ndoro tanjira aikone ndakimakirio niyo ndonire ri ya ndoro tugithira mwathira itura riu so you know andu mimete karugendo kanene muno na nginya ndonire kwanyu kwina dining kwina kaburo mwikirire ni Ngai tia kumatia koure twara kuu turugagirwo muno kou ngeingira kou uguo ni kundu kwega muno karanja nginya mwaria ni itunda no riri ugatiri no kona mundu yani brand ino twakite uguo na ruo ruingi muno mundu mwaka decide tu muthenya umwe akunuhe akoinukia gicagi imagine akoinuka ibo imwana ndeto icio itire na baruya ndeto icio itire na aya ndiwa gikuyu ndungionwa na mundu njuri atiriri ni nguru ririku tungiona kuona Wanjiru Waya enjaga anjira niki kiu kingitukenia no na tiga uguo na niona ndaugaga atiriri ona ko ni gugitire ndi mundu atirendaga mathaa America na umuthi ucio gukaririria but wageni ki to ni turariririo muno ni mwanake urahurukire na giku kiu nini kwanja nini kirahutie muno KK no tha ici ri he mundu ithiti family yake riu iramumuni na kabengu na tukawera Ngai amahe hinya tha ihinda-ini ta riri yani uhoro ukaga na ugathira it's very sad mundu ria riu o affectagwo riu ni family ya ucio ranikire tondu mariconokaga ucio wanika ndari kwota kuma mbere ya andu no menya riri nona mundu ucio ri nie undu mwe na nigirenda turikiririe naguo tari Wanjiru Waya tungiendana nawe ri undumire mbica ciaku winjaga ri no ndigwituma ayo bangu ni kwaria undumire ri uranitumira ni tondu ni trustete ati ni wanyona ndi mundu mugima na ndi na mundu wina hakiri na mundu gika uguo niguo nikio wandumira then ungicoka ucio na social media ri ndago proof ati uguo rajiciragia ri tiguo I have betrayed you imagine
So bad. Ngorani yaku na Judas Iscariot, there is no difference. No nie ndaugire mundu wothe wanandwikira uru na ngamenya gwete ni urajetha na ni ari ande ti kwirihaniria na nie ngwira andu othe makoragwo magicunga Judas yeria mwimenyererei aria hothe ndi ni ngoragwo hunjite tondu wira wa Saitani wa mbere turikiri wira wa Saitani ni kuiya kunuha kuhurunja na kuraga weta wira urage gatagati ka maundu macio mothe ni ukoragwo mission ini iyo kuiya kunuha kuraga ona kuhurunja maundu mau mothe ureka ni ona turateithiriria ngoma thiini wamo imagine ke uragio hagu gani twatuka mo emotion umuthe interview umuthe ni andu ni mekuona twi serious muno matimenyerete uguo mamenyerete go kangatandika kogi gatandika wanja ona mwena tuthia tukona limits citu hena undu tutangi kwenda ndiendaga kuona ona ingiona mundu ni aririe ndeto cia mundu ndiendaga kuona atingani ni aranyuirwo cai tingani anga ni areka atia uci tutaithie naki na muturire riu tutaithie naki wa Karanja ona ndimoragia no ucio tonanaga kimwiri that is easy ni ndieriga wa Karanja na andu andu thiku ici riu maragwita wa Karanja kiori eri aya rita riu ni nyitete ndaigua ndona wa Karanja wa Bleso wa Bleso turenda agiritwa ario akio Bleso ria athire thukuru thiria kwirira athire thukuru icio gutire ingi uratinda munengenaga muno ingiriria thukuru riu ndirathomithia Olivia ni ingirite Olivia ndo guthiuruka kuu ndiraurire ndiraigua tukugie tukurereire ndaiga gukonde aguoya ciara cia iritu cikigagirira ithe riu tutindaga kuu uguo ndirakuigua ini ni kagutha thimu geithia anti ciro tukakuiguana ngako imagine kuu riu nyumba wina kavesti na kanyatha no uracugurikira wakaja ni kwenda uri ni host muthenya mwe na kanyatha ni ndi host na ni kagira kinyatha asa ndikagira ndiheto maguru mau ona ni hana ukirubia thi ngitheka guku ngitheka ngwendete na kanyatha ona hana kwagirirwo ni ndihorereire uguo na ni nyendete andu othe na ndu othe na kona uru na mundu niguo riu ri thank you tugacokia ngatho cia manya muno tondu wa wendo waku ringi uguo twakwira urigie phone priest endia phone priest ni ragicokire wira phone priest na naigua twina phone kia thimu yaku ya tukagicio yeka ate athukia charging system ugoka kuria gwa phone kia na phone priest no ungigura thimu legit thimu ate ona ungiigua ate wina wasiwasi nayo no guthii kuria gwitu gwa phone priest tukoragwo room ki kuria tukoragwo kundu gwitagwo Bazaar House kuria Moi Avenue wathie fast floor ku ni gukora na turakwira mundu wothe enda kugura thimu legit na twiragurira muciari waku thimu baba wanyu to nginya ukagura Waya thogithi mugurira gathimu kega tau mitu na nene muno no yo kuoya ndamenya ndeto ingi ngigera social media we kundi mwina ni kurihagirwo tondu angiingira maundu maria kwera kundu kuri maundu maingi muno ale kuda karinda kau ndirari nako so wathi gwa phone priest ni kugura thimu njega no apugire thimu yaku ni kugura speaker cia bluetooth na warike kugura speaker cia bluetooth ucoke ugure tablet cia ciana na warike kugura tablet cia ciana no ukorwo ukigura indo cia gaming indo ciothe cia gaming ci kuguo we content creator wathi gwa phone priest maundu maku mothe ni marikite ukorwo magituika sorted toguo igwa Wanjiru wa Waya kiuga twina branch njeru itagwo phone care ni kuga na thimu yaku igithuka mouthpiece earpiece na ithuke gicicio na nirenda diagnosis wathi kuguo uguo wathi kwa phone priest ndagutiga ndoigua ndauga ati kuya gwitu gwa phone priest ndacokire wira riu kuwe kuguo riu wathi kuguo uke phone priest nigetha uke maundu mothe makome mega ndirakuonire guku hena mundu etagwo Ian utanathi twagire kambuni etagwo Marvel Hill Safaris iya ndakirutagira kambuni iyo Marvel Hills ni ndakimepostete muno Marvel Hills oh yes Marvel Hills ni turagire ni tukwenda guthie Masai Mara August giuka guthira ri turathie Masai Mara ni ndigae kodi ho nuka tutwara ndiraitira ndigwo ngika atia guku riu ni turathie thikũ ithatu kuria Masai Mara wakaja tu nawe thikũ ithatu ni ni wakua Blesu asa wa Blesu ndakiri wira Blesu manonire thina Blesu ari wira ndo aratungata muingi
Yatungate muingi. Ya eko ndenda gwatwanika ndioga kuna thimu. Etondo kwina andu matenda kuna andu maikarite thi ha kuhura tubica guo na ku record conversations. Na ku record conversations. Koguo tariki icio ciothe ni tugukorwo tekengure ni tariki cigana tondu ndina horo ucio. Mavoice ni turathi ku guthi kucigana ona nigetha tugithie ku nigetha tuthie tukihuruke thiku cigana ona. Ni tariki kuma mweri cigana, what is it, mweri 29 nginya mweri 31st. Thiku ithatu gukorwo twi kuria kundu gwitagwo Masai Mara na yukorwo 3 days tent camp accommodation, full board gaming ciothe cia Land Cruiser tugukorwo twi nacio, park entrances tugukorwo tugithie ino yothe icio ciothe twikira post eno ni mwago thiku ithatu turakorwo tugithi kuria Masai Mara iko ni kwenda gutu join itikira kuhura namba ya Mavohui Safaris nigetha ugakorwo gitu join muthenya ucio tugathie tu hamwe nawe. Namba ni 0718 840 063 0718 840 063 nigetha tukorwo tugithie ku ithuothe Masai Mara iko ni kwenda gutu join thiku icio. Kindly join with us na maundu mothe ni mekorwo memega. Riu Wanjiru wa Waya ni tukwenda gucokeria ngatho. Thank you for being part of us. Thank you so much. Na no mundu ngenda guikiria kiheo kia birthday. Yes. Birthday. The Morio family we are celebrating the birthday ya Wanjiru wa Waya iko ni kwenda kumuikiria kanyamu. Ema. Namba yaku ya thimu ni? Andu aku maya. Aya, ni mewe gucelebrate. Wata tariu iko ni maya kana ndikono na birthday na birthday. Ni ne gugurukio ni bia wa Karanja 0704600186. Hiyo ndio namba yako. 07 Felista Wanjiru. 0704 600-186 Felista ni saying iyo ciothe cia birthday ni uraciamukira ni ndiraciamukira atu gaka ndiraringirwo ka birthday ndiraheirwo ni mundu ngi mubuto tigana na guoyo ni wakiriu akanirio kurufio ero karo kurufio and all shall be well. Thank you, happy birthday girl. Thank you so much. May the Lord bless you ni T-Mpesa thaka nayo tioro ujira thaka nayo ukenai ni ndige kwa ngusha maji wani angusha. So thank you very much kwa gucokeria ngatho cia manyamo ni tondu wa wendo waku ri tuonaga nitukenaga muno hingo cio tondu wa gwitikira gututhikiriria thie kuria kwa Wanjiru wa Waya twina rwimbo rwitagwo agent wa ngoma. Agent ya ngoma wiro rwimbo ru drop your comment there, subscribe to that channel. Facebook ndiona ni adigire riwa kwa kundu kumwe ahurite maita matatu na ku thirithate no ni ugeragia muno ni nyona ugika content ciaku no ciaku ikosi cia gutarana watu na twe gari ne ta ici tuthekaga na mate ukamenya no kiria no kwirutaniria no kuhoya Ngai kuga content kireta ni arugama na yake ni ambereria no bana igwa mundu atena ngiri 300 Facebook tu itithako nageria ona ngiri 100 ona ngiri 100 mukuihuria icio igimari boto wakwe magana mugwanja masi na ni turenda akinye 1 million akinyie na wera nda ukinye 1 million ona ni ndira ukinye 1 million ni ngukinye tondu kiri matandatu ma kindu 40 ugu ni ugeretie you're doing good ona ndio ni joki nake ni mutwarite wega athiete wega muno komanda no mitugo turarunga hanini ndiage kumuhura murungeio kahora kiu ni kiheo Ngai amurehire mukinyitirire. So thank you very much, see you next time and God bless you. Thank you hero member of the Ngoro family tukwenda kunyita ugani thiini wa thabari ya guthie imwe kwa imwe nginyagia Masai Mara. Ino niyo thabari ya mbere twambie gubanga ta family na turamibanga kwambiria tariki 28 29 na tariki 31. By the way ni 29 20 30 31 28 nigo turathi imwe kwa imwe aiko hii ni urwacera kuri ni maundu mariku makorwo Masai Mara. Masai Mara hariu kiraria muno ni kindu gitagwo the famous world-based migration neraziri last month and it happens to be one of the eighth wonders of the world. Ku tugathi kuona world-based ku ni tukona thwariga ni tukona miruthi ni tukona world-based kiumaga ni tukona indo cio nyamo ciothe cia mirigoro yothe ku ni tukwenda kunyita wera aturira the member of Ngoro family the first trip re turako tugibanga ya August tutongoretwe ni ndemetagwo Mavohui Safaris niguo tugako tugithie imwe kwa imwe na tuguthie thiku ithatu tugathie muthenya wa Friday, Saturday and Sunday. Ni pesa cigana tukwora tukiriha? Marihi ni ngiri 40 ha mundu mugima na ciana ngiri 30. Ni maundu mareko inclusive thiini wa package ino? Maundu maria me inclusive hau ni Land Cruiser, transport through a Land Cruiser, a 4x4 Land Cruiser, a very comfortable one,
hena irio hau which we usually call full board accommodation ate wathi kugo mũndũ nĩararĩa breakfast nĩ ũrarĩa ranji nĩ ũranyua cai wa thaa 10 na supper na kũndũ gwa gũkoma na rũcinĩ wokĩra we no kumaga ũgathiĩ ũkĩroraga kũndũ ngũrani ũguo so ni wĩra wako no kũnji present hara Nairobi ngũre thiĩ Masai Mara maũndũ makwa mothe nĩ catered for ona park fee hau thĩinĩ oh thank you that is so good thikũ ithatũ cia gũkorwo tũkĩona mwago ngũrani nĩ tũkwenda kũnyita ũgeni getha bitikire gũtwana hamwe na ithuĩ kuma rĩu tũima haha tũgĩthiĩ Masai Mara kwambĩrĩria mweri 29 na 31 nĩguo tũgakũra haha tumagare kũu tũthiĩ tũgĩtinda kũu tũgĩtinda ũguo angĩkorwo wĩ hau nĩ ũkwenda gũtũjoin mũthenya ũcio namba cia thimũ cia Mavo Hills nĩcio ici 0718 840 063 jokere rĩngĩ 0718 840 063 thank you very much ũgetĩkĩra gũtwana hamwe na ithuĩ tũkiumagara imwe haha tũthiĩ Masai Mara na maũndũ mothe nĩ magakorwo me mega niĩ nĩ ngakorwo ndĩho na andũ aingĩ nĩ tũgakorwo twĩho thank you